Mũtambũrũko wa mĩgũnda ya macani, ũruru wa nyeki na kũnyoroka gwa barabara ya kuma Ndumberi gũthiĩ Limuru nĩ mũtukanio ũrĩkagĩrĩra na ũthaka ũtahũnagia maitho matũũra-inĩ marĩa mothe ĩtuĩkanĩirie, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ĩgucĩrĩrie andũ aingĩ arĩa mendaga kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa ũthaka ũyũ, ĩndĩ nĩ ũndũ ũkinyĩtio mũico nĩ Commissioner wa Kiambu Joshua Nganatha. Kuna vijana wengi wanaendesha magari kutoka Nairobi on Sundays, wanakuja pande za Kidhunguri na Limuru kuja kufanya party ya kukunywa pombe, musiki na saa nyingine hata maanasa. Hiyo mchezo tumefika marufuku kama County Security Committee. Watho wa Commissioner ũkĩte thutha wa kĩgirĩko kĩrĩa aikaria matũũra marĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie, ũndũ ũmwe na arĩa mamĩhũthagĩra makoretwo magĩtũngio o mũthenya wa Juma na Kiumia kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Mbica cia wikendi ithatũ kĩrũmanĩrĩrio cikoretwo cikĩonania mũhatĩkano ũrĩa umĩrĩte barabara-inĩ ĩno, makĩria mĩena ya Mona na Limuru T, arĩa mokĩte gwĩkenia makĩiga ngari ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara gũtabania ndumo ciao. Kaingĩ rĩrĩa magoka haha tondũ manyuaga njohi, hatirĩ ũndũ ũngĩ na gũkũiga takataka na airĩtu magokaga nao mekĩrĩte tũkuo twa hau, ona mũndũ nĩ egũkĩona thoni. Tũigua ũru mũno andũ a Nairobi magĩũka gũtũtera takataka ta gũita ithuĩ itũũra rĩa Mona. Koguo ithuĩ tũtikenaga mũno rĩrĩa maroka gũtũtera takataka, ũguo nĩguo twagĩra gĩtĩo. Tondũ thirikari cia gũkũ gwitũ nĩ matũrĩte maingatĩtwo mũno no matiguaga. Macũngĩrĩro ma ndumo ici na mĩhang'o ĩngĩ ĩmwe ya ũrathoni ĩrĩa ĩtabanagĩrio barabara-inĩ ĩno ndĩhithĩtwo haraya na maitho ma mwĩhĩtũkĩri. Cuba cia njohi, maratathi ma mĩnyore, mĩbira ya kondomu ĩngĩ mĩhũthĩre nĩ indo citetwo hatarĩ na kĩharĩro, na imwe ona citeagwo macani-inĩ na atui macemanagia na indo cirĩ magigi marĩ wĩra-inĩ wao. Nĩgũkoretwo na nginya na okorwo nĩmagũka na kondomu magagĩcitiga bara, ciana nacio ciĩ bara ikambĩrĩria kũhua ciĩ nĩ mbaruni. Koguo nĩ tũngĩenda mũno makorwo matarĩ gũkũ, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo twĩkĩmona gũkũ makorwo marathiĩ mĩena-inĩ yao, tondũ bara ĩkĩrĩ oro hakuhĩ, marathiĩ icera rĩa kwao no ti gũka gwĩkenia gũkũ. Tiga nĩ kambuni cia macani cia Unilever na Eden iria ciandĩkĩte andũ arĩa marokaga gũtheria gũkũ o Jumatatũ na kũrogota gĩko gĩkĩ gĩothe, barabara ĩno ndĩngĩrĩ theru. No ti andũ othe me mĩtugo mĩũru. He arĩa marehaga bamĩrĩ ciao barabara-inĩ ĩno kũhũrwo mbica, kwĩrorera ũthaka wa bũrũri na kũhihia rĩera itheru rĩa Limuru, na marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno indo iria mahũthagĩra gũkinyanĩria icera rĩao macigũraga o gũkũ. Thĩna nĩ atĩ andũ a mũthemba ta ũyũ nĩ anini gũkĩra arĩa marehete waganu kũraya na kwao. Nĩ tondũ thĩinĩ wa ciana citũ iria cikoretwo cikuo nĩ ciana nĩ computer age, na nĩ irakobia maũndũ marĩa marĩ kuo. Kwĩ njohi tũrauga nĩ ĩgũthiĩ ndĩngĩthira, tondũ nĩ marakĩoneria mĩtugo ĩrĩa ĩtarĩ mĩega, na mũno natiga njohi ona moka na ndawa cia kũrebia. Koguo nĩ tũngĩenda mĩtugo ĩkorwo ĩtarĩ ho, na tuone itũũra rĩa gwitũ nĩ rĩagĩra, tondũ mambĩrĩria haha mathiaga kũrĩkĩrĩria o rĩu nĩ moereire handũ hangĩ marekenia mũno, magakorwo mena inanda handũ ha gwĩtwo Limuru T. Mbũri ici twakwa tũtũ nĩ twakwa, na maratathi ma naironi nĩ irĩaga one. Na maratathi maya marehagwo nĩ andũ acio? Marehagwo nĩ acio tondũ nĩ makuaga irio, makua irio magatiga maratathi macio handũ harĩkũ hau. Thabarĩ cia barabara ĩno na ũruru wa mĩkĩra yayo ciagĩire ngumo thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, arĩ kũrĩa andũ moragĩra, kũhihia rĩera itheru na gũtindĩka mathaa thutha wa irabu kũhingwo. No nĩ ũndũ wacokire gũcenjio nĩ arĩa matuĩte gũkũ magomano mao, kũrĩa rĩu matabanagĩria ndumo mĩkĩra-inĩ ya barabara na kũmĩcong'ihia. Kambuni cia Unilever na Eden ona nĩ cigeretie gwĩkĩra imenyithia cia kũgiria andũ gũturia magũrũ kũndũ kũmwe na gũtiga gũte gĩko hatarĩ na kĩharĩro, ĩndĩ ti ũndũ ũthingatagwo nĩ ageni aingĩ. Tunashirikiana na serikali ya county kuhakikisha mahali pombe inakunywa ni lazima kuwe na permit. Kule kwa barabara hakuna permit iko huku. Hao vijana wanakuja mpaka na DJ. So tumesema tutaendelea na msako kali. Tumefanya operation Nonda ya kuhakikisha tabia kama hiyo tumeifunga. Aikari a matũũra ma Mona, Gĩkabũ, Futi, Kĩawaroga, Karirana,
Mabroki na Limuruti maroiga ati matire na thina ageni magituikania ng'ongo guka kuona uthaka wa matura mao uria utahunagia maitho bata ni ageni makinya guku matie mawatho mitugo na unduire wao. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Limuruti kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Waweru wa Nyambura.